Aya nĩ arutwo a thukuru wanake wa Isiolo marĩ taũni-inĩ ya Isiolo. Ti mũrũrũngano wa arutwo na arutani ao, no ĩndĩ marathiĩ magĩtheragia taũni ĩyo. Makanitha, mĩthigiti oro hamwe na thibitarĩ nĩcio ciamũkĩrĩte ũtungata wa gũtherio kuma kũrĩ arutwo acio. Na leo tuliamua kuja tufanye kazi ya community participation kama cleaning town, hospitali, polisi, msikiti na kanisani. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio, rĩrĩ nĩ itacũkia rĩega nĩguo gũtheria rĩtwa rĩa thukuru ũcio ũrĩa kaingĩ ũkuruhanagio na maũndũ matarĩ mega, ũndũ ũrĩa arutwo metĩkanĩirie naguo. Tuweze kuonyesha watu kuwa sisi wanafunzi wa Isiolo Boys tumebadilika na si wale wa zamani, na jina yetu ambayo ile mbaya ilikuwa inaenea nchi nzima, sasa natumai kila mtu amejua sisi sio wabaya. Oigĩte atĩ arutwo acio mehĩtĩte gũthiĩ magĩcinaga takataka na nĩguo kũiga ũtheru taũni-inĩ ĩyo handũ-inĩ ha gũcina thukuru ciao ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka. Tumeamua badala ya kuchoma shule tuchome uchafu katika mtaa wetu wa Isiolo. Juu tukichoma shule, unajua ni wazazi wetu ambao ndo wale wanaotaabika. Sasa tumeamua sasa itaenda beyond Isiolo Boys, tutaalika pia wanafunzi wa shule ingine wa county, tuungane ili tuweze kufanya kazi kama hii. Oho nĩ macokeirie thirikari ya kaunti ĩyo ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmateithĩrĩria na indo iria mangĩhũthĩra gũkinyanĩria itanya rĩao. County government through town administrator waliweza kutupatia bidhaa vifaa ya kutosha, na pia wametuweza kupatia maji, gloves, rake ambao tunaweza kusaidiana. Aikari a taũni ya Isiolo nĩ macokeirie ngatho arutwo acio ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ matanakenio nĩ ũndũ ũcio, makiuga ũcio nĩ wĩra wa thirikari cia kaunti no ti arutwo. Nashukuru sana mwalimu kwa kung'arisha Isiolo County. Hiyo ni kazi ya county council. Wanafaa kutoa usafi yote mahali yote iko. Sio kazi ya wanafunzi. Makĩria wa arutwo 300 nĩo marakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩyo hamwe na arutani ao ona aruti wĩra angĩ thukuru-inĩ ũcio. Hii ni nyumba ya wenyewe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.